Cia kũu. Mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa kambuni ya ũigithia wa mĩgũnda ya Gĩthũngũri Ranching, ĩrĩa nĩyo kĩhumo kĩa mĩgũnda mĩingĩ ya Ruiru, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo onaguo nĩ ũteteire amemba ayo arĩa marahutio nĩ waki wa barabara ĩrĩa ĩratuĩkania mĩgũnda-inĩ ya aikari a Gĩkumarĩ o kũu Ruiru, barabara ĩrĩa ĩtaramenyeka mũmĩaki nũ. Niĩ kwĩ mũthenya wa Juma nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũmemba ũmwe, akĩnjĩra he itinga ona rĩgĩtema bara mũgũnda-inĩ wake igũrũ, na ngiuma haha ngĩikũrũka nginya kĩanda, na nĩ mangĩkora kwĩna itinga rĩratema bara, na ngĩũria mũndũ ũcio ũratema bara nũ ũkũhete wĩra, akiuga ye nĩ wĩra ahetwo, na nginya ũmũthĩ, nginya ndagĩka ĩno tũrũgamĩte haha, ndingĩkora nũ ũheanĩte wĩra ũcio. Mũgũnda wakwa nĩ 2164, na mũgũnda ũcio ndĩrakoretwo ndendia, na rĩu mũndũ ũrĩa ndendeirie no ecirie nĩ kũmũkoni ndamũkonire, of which niĩ ngĩmwenderia nĩ mũgũnda genuine mapu-inĩ, na ngeka search, maũndũ mothe marĩ mega ona niĩ ngĩgũra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo augĩte o matiraregana na mwako wa barabara ĩyo, ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ kĩhoto kĩa ene mĩgũnda arĩa marahutio. Barabara nĩ maendeleo, na barabara tũtingĩgiria ĩtemwo angĩkorwo ĩratemwo ya gũtũcabu ya ĩ, tondũ bara ndĩragĩtemwo mũndũ akũnjekia mũhuko, ĩratemwo nĩgetha ĩteithie andũ, ithuĩ tũtingĩbinga. No kĩrĩa gĩ bata, angĩkorwo wĩna mũgũnda waku na bara nĩ yagera igũrũ, gaportion kau kagerwo nĩ bara, thirikari ĩiguĩrĩre mũndũ ũcio tha, ĩmũ compensate. Athuri acio amwe ndĩrona hau rĩ, nĩ ndaigua kĩeha, tondũ nĩ kaburi tũramenjera, tondũ mũndũ atũrĩte na mũgũnda wake, agacoka gũgakinya ihinda agoka akerwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩna mwĩhĩto wa kũgitĩra na kũrora indo cia andũ na andũ na indo ciao, gũgacoka gũgatuĩka atĩ rĩu nĩyo ĩgũka kũmera matirĩ na kĩndũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ ruo mũno. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, kambuni ĩyo ya Gĩthũngũri Ranching yugĩte ĩrĩ makinya-inĩ ma mũthia ma kũhe mĩgũnda amemba ayo arĩa matarĩ magĩa na mĩgũnda yao kambuni-inĩ ĩyo. Kwĩna handũ twetereire compensation ĩrĩke, tũngĩrĩhwo twethe mũgũnda handũ hangĩ, tũhe members arĩa twĩna list yao, arĩa matarĩ maheo tũbũrũri twao, nĩgetha o mũmemba wothe akorwo na haki yake. O mũmemba angĩkorwo na haki yake, rĩu ona kambuni no tũbunje. Gũkũ kwaheanagwo mũgũnda kuota na kĩea, no ithuĩ tũrĩ ndĩrĩmwe ta mũmemba tũtarĩ indo icio. Amemba acio nĩ 400, na ona arĩa matarĩ taitũ cia mĩgũnda nĩ makũheo, na nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩu. Matiagĩte mburoti tondũ nĩ matunyirwo nĩ kambuni kana magĩtunywo nĩ mũndũ, no kambuni rĩrĩa yagaire nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ mũndũ ndamenyire nĩ kũrothwo mbaroti, kana rĩngĩ ndarĩ na mbeca cia kũrĩa cia survey nĩgetha ũkĩonio kĩea, akĩhĩtũkĩrĩrwo. Na mũno tũngĩenda ongorwo nĩ taitũ ciharakicwo, nĩgetha tondũ wĩna kĩndũ gĩaku nĩ ũkũhota gwĩkinyĩra na makinya maku, no ũtarĩ na taitũ ĩyo rĩ, ndũngĩhota gwĩkinyĩra, na nĩho ũrakora aici aingĩ magĩũka mĩgũnda, tondũ nĩ maramenya andũ aingĩ matirĩ na taitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Twĩna mabu 10 na nĩcio ici ciahetwo.